Ona gũtuĩka thirikari nĩ ĩrũgamĩtie ũhoro wa ciana gũcoka cukuru nginya rĩrĩa ũgwati wa mwaraho wa maĩ kumana na mbura nene ũgathira, aciari amwe makoretwo makĩrigwo kũrĩa magacokia ciana thutha wa cukuru iria ciana ciao ikoretwo igĩthomera gũtharario nĩ maĩ na nginya mabuku na indo ingĩ cia mathomo gũthũkangio. Rĩu aciari na arutwo nĩ megũcokwo nĩ ũhoreru thutha wa thirikari kuga nĩ ĩkũmatangĩkĩra. Mimi nataka niwatangazie hapa Nairobi, serikali tumetoa shilingi bilioni 1 ya kujenga mashule yenu upya. Tuhakikishe ya kwamba kila mtoto wa Nairobi na kila mtoto wa sehemu zingine za Kenya wanarudi shuleni pale tutakapofungua shule, wapate shule yao iko sawasawa, ndio mtoto wa Kenya asikose mahali ya kusoma. Arĩa mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao nao mambĩte hema kambĩ-inĩ cia ihinda iria ithondeketwo nĩ thirikari kũrĩa makoretwo makĩamũkĩra ũteithio wa ndawa na mĩrĩngĩti, no rĩu o nao nĩ mekũhũrwo njeki kĩmũhuko. Households 40,000 hapa Nairobi ambayo wamehamishwa kwa sababu ya safety yao. Kila boma serikali tutawapatia shilingi 10,000 ya kutafuta makao mahali mtakaa mkingojea mpango ya serikali. Andũ a wendi mwega na makanitha nĩo makoretwo makĩmatwarĩra ũteithio, no thirikari yugĩte gũtirĩ mũndũ ũkũhũta. Tumeweka pesa ya kutosha ya kununua chakula na chakula tumenunua ya kutosha, na kila mwananchi ambaye ameathirika hapa Nairobi na Kenya mzima watapata chakula ya kutosha. Ũmwe wa mogwati marĩa mangĩũka kumana na mwaraho nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko rĩrĩ mbura ĩrĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kura ona gũtuĩka nĩ kũnyiha matukũ megũka. We expect rainfall to continue over several parts of the country in this next 7 days. Heavy rainfall events are likely to occur in some parts of the highlands east and west of the Rift Valley, the Lake Victoria Basin, and the Rift Valley during the first half of the forecast period. What we expect in the next half is that there will be reduced rainfall and not as intense. Arĩa marĩ kũrĩa kũrĩ na ũgwati wa matuĩka nĩ mathiĩte na mbere na kũũrio mathame nĩguo mathemane na ũgwati wa gũthikanio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.